Gaburi nyingi guku bururi-ini cikomete andu makuite na njira mwanya mwanya, amwe ni undu wa wendi wa Ngai na aria angi wendi wa andu, amwe gukinyaniria matuko na aria angi gukinyirio matuko ni andu angi ni undu wa itumi itiganite. Ngero cia uragani guku bururi-ini cikoretwo cigithie na mbere, guku nyingi cigikuruhanio na uteti, biacara, dini na ngucanio cia kimicii. Andu mari gatũ guku bururi-ini moragwo na njira ciri kiriga. Uhoro ucio ni umenyekaga kuri muingi, guku utuiria ugikirirwo muno, indi utuiria ndukinyanagira kaimana gukurana ni amageraga ngero icio, ona utuiria woete ihinda iraihu, indi ni gwethagirirwo andu a gukua murigo iri ta njira yao ya kuonekana hena ikinya ria tacukio. Ruhonge rwa gutuiria ngero cia uragani guku bururi-ini ni rugomagirwo ni morito maingi na kuremwo kuheana riboti nginyaniru ciegie uragani, hihi ni undu wa mikana kuma kuri andu aria makuruhanite na njuragano icio, kana hihi kwamukira mahaki. Amwe a andu aria manoragwo na njira ciri kiriga guku bururi-ini na ikuũ ciao cigikuruhanio na uteti, wonjoria, dini na ndugamano cia kimicii ni uria wari minister wa ubangi guku bururi-ini Tom Mboya, uria wakuire mwaka-ini wa 1969 mweri wa 7 tariki 5, na utuiria wa gikuũ giake nduri wakinyanira. Robert Ouko, uria wari minister wa maundu ma nanja wa bururi na uria woragirwo mwaka-ini wa 1990. JM Kariuki, uria wari mubunge wa Nyandarua. Father Kaisa, uria wari mumisheni kuma Amerika. William Munuhe Gicuki, uria wari mwandiki wa mohoro na mwonjoria. Mercy Keino, uria wari murutwo na gikuũ giake kigikuruhanio na ngucanio cia wendo. Sheikh Abubakar Sheif, muhunjia wa Gĩithĩramu na uria gikuũ giake giakuruhanirio na dini. Meshek Yebei, uria wari muira igoti-ini ria ICC. George Muchai, uria wari mwandiki wa kiama gia Kotu. Jacob Juma, uria wari mwonjoria. Chris Musando, uria wari wa kamiti ya ithurano guku bururi-ini IEBC, na magana maingi ma a Kenya aria makuaga na njira ciri kiriga. Uhoro wa kumakania ni ati guku bururi-ini matura matiganite, njuragano nyingi cirathie na mbere, andu magathikwo na uhoro ucio ugakirirwo oro uguo, gutari andu megutacukirio ikinya rihiu ria kiwatho. Matuko maya muoyo wa mundu ndurakuo na uritu, na mundu kurutwo muoyo ti undu munene, hihi ni undu uria andu mathiete na mbere na kwaga muthingi wa ureri mwega, kwaga o mundu thiini wao, ugitiri kuhaguka, kwaga mataro, marakara na witikio, hamwe na maundu mangi. Mwena wa Ruiru, itura ria Mashinani, tabarĩra ya utuiria ya Murika ni murikite uria mwanake umwe aroragirwo na njira iri kiriga ni andu moikaine mwena ucio. Mwanake wa ũkũrũ wa thĩ, na mwanake hihi angiaheo mweke wa gutura ni angiakinyukia makinya manene muturire-ini. Ni turendire gutuiria Francis Kimani Wainaina akuire na njira ihana atia, na turethana na aria othe mangikorwo makuruhanite na ndagika cia muthia iria Kimani onire riũa na nduma muhuro-ini uyu wa riũa. Mathaa-ini ma hwaĩ-ini wa tariki 13 mweri-ini wa 11 mwaka muthiru, Francis Kimani ni atiganire na mũrũ wa nyina Anthony Kung'ũ Wainaina, uria marutaga wira nake na agithii gwethana na mundu wamwendagiria kibikibi mwena wa Mashinani Ruiru. Hwaĩ-ini ucio mathaa-ini ma kindu thaa 4 cia utuku, Kimani ni ahithũkĩirwo ni gikundi kirikanaga ni gia kuiga ugitiri itura-ini ria Mashinani, gikundi kiria gutamenyekanaga ni atia gwathire na mbere gatagati kao na gikuũ gia Francis Kimani. Ndio twatiganire nake mathaa ma thaa 2 na kijani yake inuka kindu thaa 4 ndahurirwo thimu, thimu yahurirwo ikehurira thimu, makinjira kana ni njui mundu wetagwo Kimani, ngimera ni ndimui, makinjira ndimui atia, ngimera ni my brother. Turegaine nake ri, ngimera turegaine nake mathaa ta meri, twathie muno nwanga mathaa ta meri uguo, makinjuria kuri ikaraga, ngimera aikaraga kwihota.
Makĩnjũria hau ikaraga rĩ, no ũngĩtũhe namba ciake tũmenye ti mũndũ mũru. Ngĩmũũria tondũ nĩkĩ gwathi na mbere. Hihi twamũkora handũ ĩ. Akĩgũtha mabati akiuga ngĩti akiuga hingũrĩrwo na twakora twakwa nĩ mũrĩu. Twagĩkora ikarĩte thĩ. Twakwa ikarĩte thĩ. O gĩkĩmera rĩu hau ikaraga rĩ, he mũthuri wa itũũra wĩtagwo wa Buranji na nĩwe njũĩ mũno niĩ ndikaraga kũu. Makĩnjũria korwo nĩ wa Buranji rĩ, tũhe namba ciake nĩ tũmũĩ. Ngĩhe wa Buranji namba cia thimũ akĩmahũrĩra. Rĩrĩa mahũrĩire rĩ, magĩtana marĩtwa. Agĩrĩga tarĩ wa Njeri we nĩ wa Njeri. Nĩ ndĩrethanire na mũthuri wa itũũra ũrĩa wahũrĩirwo thimũ nĩ mũrũ wa nyina na Kĩmani. Thimũ ya kũmũũria ere gĩkundi kĩu kĩa ũgitĩri wa itũũra rĩa Mashinani matigane na Francis Kĩmani, kuona nĩ mwanake wa mwena ũcio na ũndũ orothe mũru ikinya no rĩtacũkio, kuona nĩ oĩkaine na mũrũ wa nyina onake nĩ oĩkaine. Ngĩmahũrĩra thimũ. Ndamahũrĩra thimũ rĩ, ciũria twaririe nao rĩ, twaririe we no ndaria nao ona mbere tano tũraria nao rĩ, ngĩigua thauti no. Ngĩmwĩra nĩ wa Buranji nake akĩnjĩra hihi nĩ wa Njeri. Ngĩmũũria karĩ wa Njeri, ona ndambire kũnjĩra nĩgetha njigue no. Ngĩmũũria karĩ wa Njeri rĩ, ngĩmwĩra Kĩmani ũcio nĩ ndĩmũĩ na twĩ itũũra nake na ndĩmũĩ ta mĩaka 5 kuma rĩrĩa mathamĩire haha. Thimũ ya kerĩ ĩrĩa yahũrirwo nĩ mũrũ wa nyina na Kĩmani nĩ ya kũmenya kana gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩarekereria Kĩmani, na hau nĩho Anthony Kũng'ũ ekũĩire mũrũ wa nyina arĩ hatĩka-inĩ. Niĩ ndacokire ngĩikaranga ta ndagĩka 10 ũguo ngĩenda gũ-confirm kana wega nĩ athire. Ngĩmahũrĩra thimũ rĩu o enyewe na namba ĩyo. Ngĩmũũria mwanake nĩ athire. Makĩnjĩra nĩ twamũrekia. No hĩndĩ ĩyo makĩriganĩrwo nĩ kũhoria thimũ ngĩthikĩrĩria. Ndathikĩrĩria thimũ nĩguo ndaiguire thauti ĩkiuga wa Buranji ona kũhũrĩra thimũ mwĩre nĩ twamũrekia nĩ aratũruma mũno, reke tũmumanie. Rĩu niĩ ndakĩiguire ũguo rĩ, ngĩkĩhoria thimũ ngĩigua my brother akiuga mwakiuga mũnyumanĩri mũnjũragĩre kĩ na ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ hutĩtie. Na ndamũhe namba cia my brother mwaranĩria nake. Ngĩnoga nĩ gũthikĩrĩria. Ngĩhũrĩra rĩu mũthuri ũyũ ngĩmwĩra ũrĩa ndaigua andũ acio magĩe na thimũ rĩ, maraiga Kĩmani aramaruma mũno na ndaigua makiuga nĩ mekũmũraga. Ndahũrĩra thimũ rĩ, mũthuri ũcio akĩoya. Nĩwe woire thimũ. Ngĩmũũria wa Njeri karĩ kĩ mũnjerie nĩ mũkĩrekia kĩmwana na mũtirĩ mũramũrekia. Wa Buranji mwanake wakũra nĩ mũtũrĩku nginya nĩ araruma na akaruma na rĩu no ũkĩruma na mũndũ mũrebire mũtigana nake inũka ona nĩ ora. O rĩu tũraria nake rĩ akĩnjĩra nĩ ora. O ndagĩka ĩyo tũtarĩkanĩtie nake rĩ, auga nĩ ora rĩ, acoka akĩnjĩra hihi ndaigua hũĩ nĩ anyitwo nĩ andũ arĩa angĩtuma nao me harĩa mbere, reke thiĩ ho nĩgetha ndĩkĩmagirie matikamũhũre. Ngĩmwĩra nĩ sasa. Thutha ũcio mwĩrĩ wa Francis Kĩmani wacokire kuonekana makinya manini hakuhĩ na mĩciĩ ya ekwĩrwo aya akũmũraga, arutĩtwo nguo iria tũracikorire oro haha. Twathiĩ ndakorire my brother inamĩte ũũ atarĩ na nguo ona ĩmwe na gũtirĩ handũ arĩ mũteme ona ha gũtirĩ handũ arĩ mũteme. Ngĩthiĩ ngĩmũgarũra, ndamũgarũra nĩguo ndonire nĩwe. Rĩu nĩ ndakĩmwĩra nĩwe tũgĩikara ũguo twĩ stranded, tũgĩikaranga hanini nĩguo tuonire thigari cioka. Tondũ ndahũrĩirwo thimũ nyingĩra atĩrĩrĩ hena kĩimba hana na niĩ ngĩtĩkia the right step. Rĩu mũthuri ũrĩa wahũrĩire rĩ akĩnjĩra already nĩ ahũrĩire cibũ na already cibũ nĩ ahũrĩire OCS na agĩũka akĩoya mũndũ. Rĩu mata ĩyo rĩ ikĩnengerwo CID officers. Ũtuĩria wa postmortem wonanĩtie atĩ Kĩmani akuire kumana na thĩna wa kura thakame mwĩrĩ thĩinĩ kumana na kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu mbaru-inĩ ciake. Niĩ mũthuri ũcio tũkĩaria na thimũ nake nĩ anjĩraga mũtiũke muoe mũndũ ũyũ kana mũkore ani akuire. Ngĩmwĩra niĩ tondũ ndiuma haraihu rĩ, tiga kũmũhũra tondũ nĩ mwamũmenya atiganĩina he kĩndũ ikia mũndũ aiyĩte aca no gũtũruma. Mũthuri ũcio akĩnjĩra mũrekie na mwamũrekia nĩ ngũkena. Kiugo kĩrĩa anjĩrire wekena ndrona rũciũ kĩrĩra rũcinĩ. Andũ arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩ mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha a borithi mwena wa Ruiru, ĩndĩ gũkinyĩria kũrĩkia kũharĩrĩria tabarĩra ĩno gũtirĩ ũgũikĩtio ngono. O ta ũrĩa tũngĩhota nĩ tũgeretie gwethana na arĩa magwetetwo ngero-inĩ ĩno ya ũragani. Amwe tũkamahũrĩra thimũ magatwĩra me kanitha-inĩ mĩhang'o-inĩ ya kanitha na arĩa angĩ mĩhang'o-inĩ ya wonjoria. Mĩhang'o-inĩ ya gwethana na andũ aya ũtukũ na mũthenya,
amwe maraumanirie na gutuhe mikana na gutwira ni matarainie na andu anene thirikari-ini ya kaunti ya Kiambu. Riu ri we wetirwo ukirwo ukahe mundu wi haha yeni riu riu ndaikorire ndaura riu ndakorire mundu ucio aikarite thi hau ri na ni tondu andu acio ni bacio ni agenire na Kimani ni ndimuwi ta mundu muhoreri, mundu urerutagira mawira make mijengo-ini tondu ni ndimuwi ta mundu wa mujengo, ona nyumba ino yake niwe wiyakire. So I'm telling you, yes, we got some information that some person could have been, some person who could be known, yes, have been could have committed that offense. Yes, we have recorded the statement. Yes, and an inquiry has been opened. Yes, it's being taken to the office of ODPP. Yes, for direction. Yes, and very soon. Yes. And some arrest might be made. Itikia kana urege ni tuhithuritie ti mundu umwe kana eri manatharikirwo mwena uyu, amwe makonekana makwite na wari angi makahonoka gikuo ciarera. Muthuri uyu atharikirwo utuku ni gikundi gikuruhanite na andu aya agetha uteithio mari na mutumia wake, magitemagwo mari hamwe ona thutha wao kumenyeka ni aitura riri, na thutha ucio shira ugithira na njira ya kurihwo mbeca indi nguraro no cituraga mwiri-ini wao. Reke tuge riu wa njeri ni macokire thutha-ini ni manjirie kwirana, uyu maitho na akiuga we ni wotwitire wa njeri akiuga ni nani ndemangire muthuri, nake ucio wakwire akiuga ni watama mutumia, to mutumia nake ni watamirwo ruhiro harwa mwisho na akiuga bu akiura. Watho wa bururi ni utariirie wega ati mundu ndabatie kuoya watho moko-ini make, indi andu aingi ni marekora hatika-ini ya gutharikirwo na kuragwo kana kugurario ona matari na mahitia mekite. Kenyans nimekora kwa very much informed na mamenye ati mob justice wagiririo riria wakora mundu ekite mahitia na gutira makania ni mahitia mariko, gutire watho witikiritie mundu oragwo ni mob, wagirirwo mundu ucio akanyitwo agatwarwo borithi kamutwara igoti-ini gugoka na wira nigetha gukoneka mahitia make, no gutire handu hetikiritie thiini wa watho wa Kenya uhoro wa mob justice, tondu riria gwikite ringi ni kuroragwo andu aingi muno innocent, ringi ugakorwo uma innocent andu magaga tondu ni marenda ringi murahitania na mundu wa nyoko ni undu wa mugunda kana muhitanitie na your girlfriend, ukaigua ni muiga we mukora na makambiriria kugiririo. Koguo kuri andu aingi muno moragitwo ni kindu gitagwo mob justice, no wandu ndurikogana kana ndumenya kindu gitagwo mob justice. Reke njuge ni twaririe atiriri na andu acio manjethere ciringi 100 riri na ni tondia kiri na uru ona kiundu ona borithi mbia iria cithiaga kurutwo cia kwithindro ni no ndo amongereire to ni ndiari na uru na andu ariku ndameraga inyu ni inyu mwahitirie to no ndiramuranie ni ngania no riu ri mundu reke tuge mundu akiyaria ri ndwagereirwo ni kumuringa ona kwiragwo ngiringa ona tukirwo go ninge unjige thi ndwagereirwo ni kuninga ndithi no na tondu ni mani gutherera ndiratherenda no riu andu angi ukariguka ni hakiri thukanu ka ni ati andu ko kimenya ni ati hihi ka ni matuhuhu. Ni mwihoko witu kwetukira utheri wa tabarira ya Murika, kihoto kuri family ya Francis Kimani ni gikuonekana na gutire mundu ungi ugutharikirwo agurario kana oragwo mwena uyu wa mashinani na njira ya UNYAMU. Ucio itha wa njeri to ni we njui ni okire yuka kigora haha kijira ciugo ici iria njeri na kanua gake ni wa mbere ndi wa kanitha ndi wa kwaya na nyithagia kwaya no ndiraria sakramenti to ni undu ucio ni ndiui na ni ndiekire uguo uria ndekire ni ndeteirwo mundu muhure ati mundu muhure yake huru no itha wa njeri na nyue twaririe na inyue kijira ihi ni ngienda riri ingienda wite ucio muru wa nyina tuikare thi haria borithi mbere yaku na borithi na muru wa nyina uyu ni ndi yanike uria gwathire na mbere kimwani ri ni haudio ri ndigikora kana wetekera mwaria nake kana ndigetekera mwaria na kana we ndagetekera mwaria nake riu icio nendo tikurigathie oka ndimwe na hindi umite gwake ukakagora kwa rucini kiroko gya tene around 6 ni ndaiguaga andu makiuga ati
ati nĩ akoragwo na njama yũragaga andũ na kwĩ mũndũ wanoragwo rũĩ na andũ makiuga ati we nĩ arasuspectwo ati no akorwo na njama ya kũraga andũ tondũ mũndũ ũcio atetwo rũĩ onirwo rũĩ. My brother akuire tũhũ tondũ ona o enyewe maigaga gũtirĩ kĩndũ aiyĩte na gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo, oguo niĩ ingiuga akuire tũhũ tondũ nĩ amaruma. Muoyo wa mũndũ ũrĩ bata ikĩro-inĩ ciothe. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya Murika na no tũkũmũrĩka makĩria.